Gukorwo wina ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩroto kĩa o mũndũ wothe, no harĩa waga ũgima mwega wa mwĩrĩ ona mũtũrĩre nĩ ũritũhaga na mũndũ agaikara maica mena mĩtangĩko. No tahũra mbica ya gũkorwo na ciana cirĩ na mawathe harĩ mũciari ũmwe na gũkinya handũ ona andũ anyu maremwo nĩ gũgũteithia nĩ kuona ta wĩ mũrigo kũrĩ o. Tũraranĩria na Irene Muthoni, nyina wa ciana ithatũ na kũrĩ igĩrĩ cirĩ na mawathe kuma Kongoya, Mombatha. Irene Muthoni aciarĩirwo kaunti-inĩ ya Nakuru, no nĩ ũndũ wa mĩethere agĩkora kaunti-inĩ ya Mombatha, na thutha wa gũikara kwa ihinda akĩingĩra kĩhiko-inĩ na akĩrathimwo na ciana ta atumia arĩa angĩ. Wĩra ndutaga wĩra wa ibarũa, wĩra wa kũhũrĩra andũ nguo, kũrĩa ndetwo ngathiĩ, tondũ mwana ũcio nĩ akoragwo na changamoto cia kũmũtigĩra mũndũ, ũrĩa wetĩkĩra thiĩ nake nĩ thiaga nake, na ũrĩa warega thiĩ nake ndingĩthiĩ nake gwake. Irene aroiga mwana wake wa mbere ũrĩa ũrĩ na ũkũrũ wa mĩaka 17 akoretwo na thĩna wa mũrimũ wa autism, nake ũrĩa mũnini na ũrĩa ũrĩ na ũkũrũ wa mĩaka 9 akoretwo ategũkũra, gũikara thĩ kana kwaria. Kume mũnini ndamũciarĩire thibitarĩ ya Makandara, nĩ akorirwo na thĩna wa brain na gũgĩtuĩka ndegũtuĩka ta ciana iria ingĩ cia kawaida. Atuĩka ndangĩyũkĩria, rĩu atuĩka nĩ gegũikara ũguo, kĩremwo nginya nĩ kuonga. Ngĩtwarana nake ũguo, nĩ ngomangĩte Coast General maita 8 na magĩkinya handũ makĩnjĩra rĩu nyambe hurũke tondũ mwana nginya ndaramenyeka nĩ thĩna ũrĩkũ. Arathiĩ na mbere na kuga mũrigo wa ũreri ona ihũirwo nĩ wendo ngoro nĩ iritũhaga, kuona nĩ mũciari ũmwe na wĩra wake no wa ibarũa. Thaa ici rĩu nginya harĩa nginyĩte nĩ njagaga nginya andũ a kũhe ibarũa icio, tondũ rĩngĩ mũndũ arakwĩra ndirĩ na mbeca kana nguo ci haha, okorwo nĩ ũkũhũra weterere oke kana rũciũ, kana weterere rĩrĩa ũgweterera nĩ ngũkũrĩha nĩ sawa. Ĩkũbidi njethe harĩa ngũhũra nguo na cia 100 kana 200 nĩgetha hote gũka kũhe ciana icio irio, na ũgakora ona cia 200 mau kana 100 rĩu nĩ ndĩraga biũ. Gũgakinya handũ nginya ciana icio ikarara itarĩte, na ti thikũ ĩmwe na ti thikũ 2 na ti thikũ 3, tondũ ndigũcoka menye wĩra ũcio ngawona rĩ. Irene aroiga ũritũ ũyũ ona wanamũkinyia handũ akahuana ta orĩtwo nĩ mwĩhoko. Nĩ ndageretie thidi ya maita 5 gũkorwo ngĩũraga ciana icio, tondũ nĩ ndathiĩte ngakinya mũico, na rĩrĩa ngũthiĩ na mwana ũcio andũ aingĩ nĩ matimwĩtĩkĩrĩte, yani matikoragwo, yani monaga ta atarĩ mwana wa kawaida na matimwendete, tondũ ona nĩ ũkũigua mũndũ agĩkwĩra mũkomie hau nja, mũige hau baranda-inĩ na ndũkamũigĩrĩre gĩtĩ igũrũ gĩakwa. Ona thengia wa maya mothe, Irene arĩ na kiugo kũrĩ aciari arĩa mena ciana ciĩna mawathe. Ndũkanae kũhitha mwana waku atĩ tondũ ena ũremabu. Nĩ ingĩhoya aciari matigatece ciana icio kana matigacige ũru, macige ta ciana iria ingĩ cia kawaida, tondũ ndũngĩmenya kĩrathimo kĩa mwana ũcio Ngai akũheire nĩkĩ kana akũheire na mũbango ũrĩkũ. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi.